Ta njĩra ĩmwe ya kũhĩmbĩria ũcenjio wa rĩera na gwetha kĩhonia kĩa hathara ĩno, aikaria mwena wa Olgos kaunti-inĩ ya Kajiado ya gatagatĩ nĩ matabanĩtie woko ya kwĩyendera ya kilomita 6 ya kũngania mbeca cia kwenja ndobori kana ithima cia maaĩ ma mahũthĩro. Ithima ici irĩ njĩra cia kĩhonia cia kũnyihia thabarĩ ndaya iria ithiagwo kaingĩ nĩ atumia na ciana gwetha maaĩ. Today marks a beginning of a long dream that we've been dreaming to have Olgos community and schools having their own safe and clean water. I want to thank all the members of this church and our neighbors who have volunteered to walk 6 kilometers to sacrifice their strength and time. I want to appreciate the humanity share for what they have done in this institution. They drilled a borehole for the school, a school which is situated in a semi-arid area. With that borehole, we are able to get sufficient water. As you can see around, we have planted many trees. We also have a kitchen garden whereby we get our vegetables from, and still the water is used to water the animals, the school animals. Kwĩrĩkanĩte maaĩ marĩa me hakuhĩ na aikari a mwena ũyũ marĩhĩrĩire na makĩria ma kilomita 6, ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũmaigĩte hatĩka-inĩ. I work in solidarity in order to build, to come up with a borehole in Olgos. The women, especially from such places, have been working so far in search of water. That is 6 kilometers, and that is why we have taken the event today to walk with them the distance, because they do walk 6 kilometers and even more than 6 kilometers, 6 kilometers and above. Umekuja hapa safari kutembea juu ya maji. Nataka kusaidia na maji. Unaenda mbali kwa juu ya maji. Sasa unataka usaidizi ya maji. Nĩ woko ĩrehete hamwe honge itiganĩte cia mũingĩ, oro hamwe na atongoria a kanitha kũrĩa mathingĩrĩire thirikari gwĩkĩrĩra tabarĩra cia maaĩ na nĩguo kwarahũra ũrĩmi mwena ũyũ na kũhũthia mũrigo wa atumia na ciana mĩethere-inĩ ya maaĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Duati wa Mwangi.